Mwathani agocwo nĩ ndamugeithia inyuothe gũkũ Pacific Waves. Ngai nĩ amwendete ona niĩ nĩ anyendete. Jesũ nĩ atuĩkĩte wega wiki ng'ima, akoretwo Ngai hamwe na ithuĩ, wega wake ũgatũkinyĩrĩra, tha ciake igakorwo ci igũrũ ritũ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ wĩ Monday tũkoragwo na tabarĩra ya kwerũhĩrio hinya. Ngai nĩ atuĩkĩte wega mũno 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 mũno, na nĩkĩo tũkũmũgoca na tũmwambararie igũrũ rĩ maũndũ mothe. Ngakũgeithia we wĩroreire Pacific Waves hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, o kũrĩa ũrĩ, nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ e hamwe nawe, na nĩkĩo areka tũgomane nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 11:53 gũkũ bũrũri wa Kenya na kũu USA. Ndikĩũĩ nĩ thaa cigana, no nĩ ndĩretĩkia nĩ rũcinĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ atũkometie thayũ na agatwarahũra thayũ. Ngagĩtwo Pastor Nancy Warũĩ, na Jesũ nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake, ndĩ kagondu kamwe gake, nĩ andeithĩtie na gakĩnjĩka o wega, na niĩ ngagĩtua itua rĩa kũmwenda na kũmwambararia na kũmũrahaga mũno, na hĩndĩ ciothe ngakiugaga o ta Samueli, here am I, send me, send me. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mĩgũnda nĩ mĩingĩ no aruti wĩra gũtirĩ, na niĩ ngakĩhotha moko-inĩ ma Jehova, ngakiuga tu Mwathani ndĩ haha, ndauma kũu mĩgũnda ĩyo ĩtarĩ na aruti a wĩra, na niĩ nĩ ngũgĩtuĩka wa gũgĩathĩka. Ũguo rĩrĩa ndĩ haha ndĩ ndungata ya Jehova, ndĩ ready gũtũmwo o kũndũ o guothe, ndĩ ready nginya gũthikĩrĩria mũgambo wa Jehova, ndĩ ready gwathĩka, ndĩ ready kanua gakwa gatuĩke ga kũhũthĩka, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Maũndũ maya mothe ngwĩraga niĩ ndombirwo nĩgetha ngocage Ngai, onawe kuo wombirwo nĩgetha ũgocage Ngai, ithuothe twombirwo nĩgetha tũgocage Ngai, na nĩkĩo hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũkĩrwo ikarage twĩ ready, twĩrekereirie Mwathani, nake nĩ egũtuĩka wa gũtuĩka maũndũ ma ũtugi. Rekei twambĩrĩrie tabarĩra itũ na mahoya, na Ngai nĩ agũtuĩka wega. Thengio Ngai mwene tha, mwene hinya na mwene ũhoti, nĩ twakũinamĩrĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rũcinĩ rwega, tũkĩambararia na gũtĩĩa na kũgoca rĩtwa rĩaku Ngai, tũkiuga rĩtwa rĩaku nĩrĩo nyũmba ĩrĩa njake mũthiringo, harĩa andũ arĩa athingu moragĩra. Tũrenda kũũrĩra thiri-inĩ ciaku Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ tũramenya kũu nokuo kũrĩ na kĩhurũko, kũu nokuo tũngĩhonokera Mwathani, kũu nokuo tũngĩona thayũ, kũu nokuo tũngĩona gĩkeno. Mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, nokuo tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nĩkĩo awa mũthingu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rũcinĩ rwega, Ngai wa matu-inĩ, nĩwe twacagũra ũtuĩke Ngai witũ, nĩwe twacagũra ũtuĩke mũtũrũĩrĩri, ũtuĩke njaji witũ, ũtuĩke wakiri witũ. Ihinda rĩrĩ Ngai tũgĩthiĩ kwa kiugo kĩrĩa kiumanĩte kanua gaku, Mwathani ĩtĩkĩra tu gũtũhingũra matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, watona maitho maitũ Mwathani, nĩgetha mone kũrĩa kĩrathimo gitũ kĩrĩ, Ngai wa Isiraeli, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wambararĩte gũkĩra ngai ciothe, we Mwathani Jehova Ngai waragia, gũkagĩa ngwa na marurumĩ, gũkagĩa na maũndũ manene marekĩka. Jehova Ngai mĩtũrĩre itũ ĩgacenjia, ũngĩrotĩkĩra kwa ithenya rĩaku rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. O ithenya rĩaku rĩu Mwathani, thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno yothe presented thĩinĩ wa Pacific Waves, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, Ngai wa arĩa me muoyo, ngumo na ũgoci ciothe ũcokerere topic ĩno yothe Ngai, kana mũthenya wa ũmũthĩ, tabarĩra ĩno itũ Mwathani, twamĩhotha moko-inĩ maku, twagũthaitha ũtũthondeke Ngai, ũtũtue kĩndũ kĩrĩa watũmbĩire kana kĩrĩa ũngĩenda, hamwe na mĩtũrĩre itũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mwega, wĩ mũthingu, wĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩgocwo, rĩtwa rĩaku rĩambarare, rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũngĩringithanio Ngai, we nĩwe wĩkaga maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ, we nĩwe ũhonagia mĩrimũ ĩrĩa ĩtangĩhonio, we nĩwe ũrathimaga andũ Ngai matiganĩirio, we nĩwe Jehova Ngai ũhumbaga andũ riri, mũthamaki makagacũka, wega waku ũkonekana igũrũ rĩao. Na nĩkĩo Jehova Ngai tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, we werire Jeremia nĩ wamwĩkĩra hinya wa gwaka na wa gwakũra. Mũthamaki Ngai, reke hinya waku ũrĩa wakaga andũ Mwathani, no gakũra mĩthingi ĩrĩa mĩũru, ũtũrutĩre wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio aba mũthingu, iromo ciakwa ndacineana kũrĩ we Mwathani, ũrĩa wahutirie Isaia na ikara rĩa mwaki, akĩhota gũthana na kwanũrĩra ndũmĩrĩri. Mwathani, ndũmĩra tu Ngai, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ti niĩ ĩndĩ nĩwe Jehova Ngai, na nĩwe ndekĩra display ya tabarĩra ĩno, wonekane on my behalf thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wa ndungata ciaku ici ci mĩtambo-inĩ Mwathani
Jehova Ngai etikira gutwikira undu mwero o ta uria kiugo giaku kiugaga. Behold, you are doing a new thing in our life. Reke gutwike uguo Ngai, kiugo kiu kigiro tuma thutha na gitwike gia kuhinga na miturire itu. Undu mwero niguo twahoya, season njeru ya muturire mwero thiini wa ritwa ria Jesu. We wa Ngai, we wa Mwathani, nitukwendete na nitwakwambararia, nitwagutugiria, tuthengereine ni giti-ini giaku gia tha, ni tondu tuturagio ni tha ciaku Ngai, ukiro tuiguira tha. Mwathani, angikorwo ni kuri kindu tungicukirwo ni mucukani, Jehova Ngai nitwakehera ndukithikiriaga thakame ya Jesu na wira wa mutharaba. Mwathani, uria utumaga tutwike a gukurwo na kuhonokio thiini wa ritwa ria Jesu. Have your way, Master. Have your way, Jehovah. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, owe Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Tuge ithuothe amen, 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 amen. Mwiroreri wa Pacific Waves, Ngai niatwikite wega hwaini mwega kana rucini rwega kuria uri mathaa maya na ihinda riri. Ngai niatwikite wega, ngwiraga gukorwo wi muoyo, kiu nikio kiheo kiria kia goro muno ungikorwo ugithukira Ngai muthenya wa umuthi. Nikugeragia gwiciria kana wiki no yothe nikoretwo ngimeditate uria Ngai akoretwo agiturutira wira, agituhonokia kuri ing'uki na maundu, yani tugakorwo ithuĩ twi muoyo, aria angi tukiguaga matiri muoyo, tugakorwo ni turahihia, aria angi makihuhagia riera na gwikirwo na mihumu, tugakorwo ithuĩ twi mĩciĩ-inĩ, aria twi mĩciĩ. Taru last week but 2 he mũndagĩtarĩ wanjĩrire wa Agakani akĩnjĩra ndũgathake Pastor Nancy, COVID-19 nĩ real na gũtirĩ itanda, na atĩ ũkĩingĩra thibitarĩ ũrerwo saine to nginya ũteithio. Ũkĩingĩra thibitarĩ, tuthiaga thibitarĩ nĩgetha tukahoya ũteithio, no requirement ya mbere ũgĩtio fomu ũrerwo ũsaine atĩ to nginya ũteithio, nĩ tondũ ona korwo no macini cia rĩera ti nyingĩ compared na andũ arĩa marabatara rĩera makĩnyitwo nĩ kĩng'ũki kana haithuru. No we wĩ muoyo na niĩ ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtirabatara gũcairithio fomu, kana ona korwo wĩ mũrwaru Ngai ndarĩ aretĩkĩra ũtuĩke wa gũtorio. Na nĩkĩo ũrathikĩrĩria mĩtambo ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai nĩatwĩkĩte wega. So tũtanambĩrĩria topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, amba ũrore na thutha kũrĩa Ngai akũrutĩte nginya hau agũkinyithĩtie, ũkona kĩndũ ũngĩmũthukĩra ũmwĩre nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũndũĩrĩra mbara ciakwa niĩ ingĩ njũĩ na ingĩ itoĩ, nĩ tondũ Ngai kwĩ mbara ingĩ ciabangĩtwo nĩ thũ, akĩrega tu ũcimenye agĩkũhĩta mbere agĩkũrũĩrĩra. Yani kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai akwĩrĩte, o gũkorwo hihi kwĩna tũ challenges here and there. Wambe wĩrore ũguo wĩre Mwathani nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nginya wa kũnyũmba. On top of that, hana mũhuano waku, yani ũkĩra Ngai nĩ wĩ wa mwanya Ngai, we wonire nĩ kwagĩrĩire ũnyũmbe hana tawe, amũkĩra ngatho na ũgoci nĩ ciaku. Ndiĩ kana nĩngwĩrire njĩtagwo Pastor Nancy Warũĩ kuma gũkũ Nairobi, Kenya. Kanitha ũrĩa tũtungatanaga naguo wĩtagwo Jesus King of Kings Ministry, ministry ya Jesu Kristo yarĩ yake ya gwĩka wega. Gĩgoka kiugaga kũrĩa guothe Jesu athiaga agĩkaga wega. Angĩakorire andũ marwarĩte akamahonia, angĩakorire andũ makuĩte ta Lazaro akamariũkia, angĩakorire andũ mahũtĩte ta mĩgate ĩrĩa ĩtano na ciũngũ igĩrĩ akamultiply akamahe irio, angĩakorire andũ morĩtwo nĩ hinya akamomĩrĩria, angĩakorire andũ marenda kũragwo moirwo mahiga nĩ tondũ wa mehia, akaiga ũrĩa ũtarĩ wehia nĩ tondũ ministry ya Jesu Kristo yarĩ ya gwĩka wega. Na nĩo mũthenya wothe ndakũrehere ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, Jesu Kristo ena mũbango mwega igũrũ rĩ mũtũrĩre waku, na nĩ aragwĩciria wega, na mĩbango ĩrĩa akũbangĩire nĩ ya gũgũtheremia na ti gũkũhurunja. Tanyita hau Jeremiah 29 verses 11. No ũngĩcoka hau gathutha rĩ, nĩ kwarĩ kũndũ andũ marĩ o gũkorwo Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ.
kiugo kĩangĩ kiuga verses 10 Jeremiah 29 verses 10 atĩ matukũ ma thĩna mathira ndĩna mũbango mwega igũrũ rĩaku na mũbango ũrĩa ndĩnaguo tondũ mũtugo wakwa nĩ gwĩka wega nĩ gũgũtheremia na ti gũkũhurunja. Rĩu mũthenya ũyũ ndakũrehere ministry ya Jesus King of Kings. Mũtugo wake nĩ gwĩka wega na nĩkĩo ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mark 16 aigaga thiĩ thĩ ng'ima mũka-declare my goodness tondũ Jesu nĩ mwĩki wa wega mũtheri na mwakora andũ marwarĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũmahoere nĩ makũhona. Mwakora andũ morĩtwo nĩ hinya mũmomĩrĩrie. Isaiah 40 go and encourage my people. Iyo nĩyo ministry ya Jesu Kristo na nĩkĩo ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 60 na 61 aigaga ndokire nĩ tondũ andũ arĩa mohetwo matuĩke a kuohorwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ministry ya Jesu Kristo nĩ ya kuohorithia. Angĩkorwo we ndũrĩ thayũ kagĩa thayũ, angĩkorwo we ndũrĩ gĩkeno kagĩa gĩkeno, angĩkorwo riri waku nĩ weheretio agakũhumba riri. Nĩ tũgĩthomaga nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis atĩ hĩndĩ ĩrĩa Saitani okire akĩiya meciria ma Adam na Eve makĩrutwo nguo makĩona menjaga tondũ mũtugo wa Ngai nĩ gwĩka wega akĩmatumĩra nguo ya rũa akĩmahumba nguo kũu monekaga menjaga magĩtuĩka a kũhumbwo nguo. Ndĩna kuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai ekaga na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ithuĩ twĩkaga na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Saitani ekaga. No mũthenya wa ũmũthĩ ndoka na ministry ya Jesus King of Kings ya o gwĩka wega. The goodness of the Lord. O gwĩka wega. Tiga kũrora na maũru. Tiga kũrora maũndũ marĩa we ũngĩhota. Tiga kũmarora marĩa ũtangĩhota. Rora ũraihu kana ũhoti wa Jehova. Na rĩu ũraihu no ũhoti wa Jehova. Nĩ tondũ ngwĩraga mũndũ ta niĩ Nancy Warũĩ nĩ ũrakĩona tũmoko twakwa nĩ tũkuhĩ mũno. Ona ingĩtua gũkuoya no mbuoire nginya tũmoko tũu tũkinyĩte. Ndirĩ kũndũ ingĩgũtwara. No moko ma Jehova tugaga nĩ unlimited. Akuoyaga kũndũ gũtarĩ mũndũ ũngĩgũkinyia. Akuoyaga unlimited. He is unlimited. Rĩu ũtige kũrora ũhũthũ wa moko maku. Tiga kũrora ũndũ ũrĩa andũ matagwĩkĩire. Reke tũrore the goodness of the Lord. Na mũthenya wa mũthenya ndĩrenda tũthome na thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms. No, not Psalms. Samueli. Ibuku rĩa Samueli 30 kuma kamũhari ka mbere kwarũrũka ũguo nginya hihi kamũhari ga 6. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ mũthenya wa gatatũ Daudi na andũ ake magĩkinya Gikirigari nao Amaleki nĩ mahithũkire mwena wa kĩanda wa Juda kũmahũra makahũra Gilgali macinire itũũra na magĩtaha atumia othe. Matioragire mũndũ ona ũmwe no nĩ mathiĩte na andũ othe mũnini na mũnene. Rĩrĩa Daudi na andũ ake makinyire itũũra-inĩ makorire rĩcinĩtwo na atumia ao hamwe na ciana ciao cia airĩtu na cia anake hĩndĩ ĩyo matahĩtwo. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ ake makĩambĩrĩria kũrĩra. Marĩrire o nginya rĩrĩa magire hinya wa kũrĩra rĩngĩ ta kurire hau. Hĩndĩ ĩyo Daudi kamũhari ka 4. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ ake makĩambĩrĩria kũrĩra. Marĩrire o nginyagia rĩrĩa magire hinya wa kũrĩra rĩngĩ. Niĩ ndiũĩ weka nĩ ũrĩrĩte rĩu nginya ũkaiga o ta Daudi ndingĩrĩra rĩngĩ. Andũ acio marĩrire makĩaga hinya. Nĩ ũrĩ warĩra maithori magathira. Ũkarĩra maitho makaimba. Ũkarĩra ũkaigua ta gũkũ nginya mĩkiha ĩgũtuĩka. Makĩaga hinya. Gwĩciria nginya nĩ maiguaga gũkũ njoci. Nĩ tondũ arĩa marĩrĩte maigĩrĩirie. Nĩ tondũ wa kĩ? Makoririe atumia ao na ciana ciao mũnene na mũnini na indo ciao ciothe nĩ ciirũ. Andũ marĩ mbara-inĩ gũtetera, kũrũĩrĩra, kũhonokia, gwĩka o maũndũ mega. No rĩrĩa macokire mĩciĩ-inĩ yao magĩkora gũtirĩ ona kĩ. Indo ciao nĩ njie. Atumia ao nĩ mairwo. Ciana ciao anake ao andũ othe. Atĩ icio matioragire mũndũ ona ũmwe.
no nĩ mamatahire othe. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ we nĩ nĩkĩo ũtahĩtwo, na nĩkĩo ndakũrehe ministry ĩno ya Jesus King of Kings ya gwĩka wega ya gũgũcokeria kĩrĩa hihi ũngĩgĩka ũtahĩtwo, ya gũtũma ngũmĩrĩrio mũthĩ ngwĩre ndũkarĩre rĩngĩ, wĩgirie maithori, thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Reke njokere kamũhari kainya. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ ake makĩambĩrĩria kũrĩra, marĩrire o nginya rĩrĩa magire hinya wa kũrĩra rĩngĩ. Nĩ ũrĩ warĩra ũkaga hinya, ndĩrenda gũcokerithia hau. Tarĩu ũrĩa hĩndĩ ya COVID-19 yokire, andũ makĩamba gũtukanĩrwo, makĩrigwo tũgwĩka atĩa, maĩra makĩbutwo. Rĩu mũndũ hau atukanĩirwo, ndarĩ na hinya, ndoĩ gwĩka atĩa. Kamũhari gaithano, atumia arĩa erĩ a Daudi, Ahinoamu na Abigaili, onao nĩ matahĩtwo. So gũtiramakania kana David nĩ mũthamaki kana nĩwe gũtongoragia mbũtũ, atĩ hihi aici nĩ mekũmwĩtigĩra. Ndenda kwarĩria mũndũ wĩkaga wega, mũndũ igua thĩinĩ wake kwĩna dignity, kwĩna kĩũndũ, no kũrĩ maũndũ mamũkĩrĩtie hinya. Nĩ ũkorwo na potential within yourself, nĩ ũkorwo na potential. Ona rĩmwe nĩ ũrigagwo atĩrĩ, no niĩ ngũcoka thutha kweri. Nĩ ũrĩ wakora mũndũ mũtongu aharĩte ũkaiguaga Ngai, yani nginya nĩ araigua thoni, roho ũcio wa gũcokio na thutha. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩragĩtwĩra Daudi atumia kerĩ, Ahinoamu na Abigaili, onao nĩ matahĩtwo. Rĩu kamũhari ga ithathatũ nĩko karakiuga ũguo. Daudi agĩgĩũkĩrĩrwo agĩgĩkorwo Daudi agĩgĩkorwo arĩ thĩna-inĩ mũnene mũno, nĩ gũkorwo andũ arĩa ake nĩ marĩ na marũrũ maingĩ mũno, nĩ mendaga kũmũhũra na mahiga nĩ ũndũ wa ciana ciao gũtahwo na Mwathani Ngai wake. No Mwathani Ngai wake akĩmũmĩrĩria. Mwĩroreri wa Pacific Waves, toko nĩwe Daudi ũrĩa Ngai ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩ mathĩna-inĩ ma gũkĩrĩrwo nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, arĩa makũhikĩtie, arĩa ũhikĩtie, ciana ciaku, mawĩra maku, biacara-inĩ, kũrĩa ũrutaga wĩra, bosi yaku. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga Daudi agĩkorwo thĩna-inĩ mũnene mũno, nĩ gũkorwo andũ arĩa marĩ nao nĩ mamũkĩrĩire na makĩenda kũmũhũra na mahiga. Makĩmũkĩrĩra nĩ tondũ wake onao marĩ na marũrũ. Gwĩciria maigaga atĩrĩrĩ, o tiga nĩ Daudi watwĩrire tũthiĩ mbara-inĩ ĩno rĩ, atumia aitũ matingĩairwo. O tiga nĩ Daudi watũtongoririe rĩ, ciana citũ citingĩairwo, nyũmba citũ citingĩacinirwo. Jamani, warabatara gũkua. Kwangu kono we mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ makũritũhĩire, wĩ thĩna-inĩ mũingĩ o ta ũcio warĩ na Daudi. Mathire mbara-inĩ na andũ, na ti atĩ onake matiyĩtwo. No igua kamũhari ga ithano gakiuga ona atumia erĩ a David, na nĩ mũndũ atunyĩtwo mũtumia. Nĩkĩo igua haha hakĩgwetwo ona wa mũtumia. Mũndũ atunyĩtwo mũtumia nĩ gũkorwo na nginya gĩkuũ, nĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩkorwo na ruo mũno. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, o gũkorwo arĩ mathĩna-inĩ maingĩ, onake arĩ na ruo rwake, nĩ tondũ atumia ake arĩa endete akina Abigaili onao nĩ maiyĩtwo. So ona rĩrĩa andũ marenda kũmũhũra na mahiga, onake arĩ o thĩna-inĩ. Ona rĩrĩa andũ mamũingĩrĩire, ĩtigane gani, ĩtigani hili, onake thĩinĩ wake kwĩna ruo. So wake ũgĩtuĩka double pain. Pain ya gũtunywo indo ciake, pain ya gũtunywo atumia ake, pain rĩu ningĩ andũ a maima nao rĩ, nĩ mamwĩhũgũkĩra, nĩ manjia kũmũingĩrĩra, nĩ maiga atĩrĩrĩ, ũyũ abataire o gũkua, ũyũ abataire o kũhũrwo na mahiga, rekei tũmũrage. Nĩ tondũ o tiga nĩwe watũmire tume gũkũ atumia aitũ tũkĩmatigana ciana na mĩciĩ itũ, sisi hatungekufa. Blame kĩmwe kĩanjĩrĩria. Niĩ ndiũĩ kana wanaingĩrĩrwo hihi nĩ mũthuri guo kana mũtumia waku akaiga tiga nĩwe angĩrĩ mũtongu, tiga nĩwe angĩrĩ mbere, tiga nĩ ciana, tiga nĩ brother yakwa, tiga nĩ mami, ũkanjia gũkorwo na itũmi ta icio ciarĩ na andũ aya, makaiga tiga nĩ David, ciana citũ citingĩthire, tiga nĩwe watwĩrire tũthiĩ, maũndũ maya matingĩrĩ ho. Makĩanjia kũ blame David, makĩanjia kũmũkĩrĩra, makĩanjia kwĩũria atĩrĩrĩ, twathiaga nĩkĩ, kĩrimũ gĩkĩ gĩatũtongoragia nĩkĩ. No ririkane nĩwe warĩ mũnene wao.
rimwe mawira maitu mana hoto mama gakinya hau ginya aria andu aria wandikite ni tondu aria kurituhite data ici makonaga tari we the source of their problem ginya no ngimahurira thimu matingioya ni tondu monaga tigani kuri ndaingirire kambuni iyo ningire mbere mathina riria moka kuri andu matirikaga andu ni ndikani rwatiganirio ni andu riria ukumabataraga muno tondu ta imagine David onake ndari na mutumia onake ndari na ciana onake indo ciake ni ithirite riria arabatara uteithio tondu niwe muthamaki ni hindi na wandu mamutirikire ni hindi andu manjirie kumukirira ni hindi maraiga ona kaba akuite twanona kesi ta icio thiini wa micii itu thiini wa bururi witu to wa Kenya andu magikira blame game maundu mathobocana tukanjia kuga ni muthamaki etigane Uhuru etigane ithue etigane ng'ania etigane leaders tukanjia kublemana tukanjia kwa mahiga tumahure ona ta ithue tungateri ugekora tondu twitu ni mahiga turakia tukinina bururi tukinina muthamaki tukinina atongoria makanitha ugekoraga riria maundu maritu hataru hindi ino ya COVID-19 gutire mundu utananyitwo ni thina no uraigwa andu makiuga kaya tungatiri mariko matangihonia kanitha ona omena ruo rwao no andu makanjia kumokirira kumaikiria mahiga makimabremaga David ariho thiini wa ibuku ria Psalms 30 Samuel 30 First Samuel 30 kamuhariga 6 ati nake David agikorwo ari thina-ini munene muno nigukorwo andu ake ni mari na maruru maingi muno mwiroreri wa Pacific Waves kwa gukorwo ginya kiama kiria thiaga andu migani wega thukia kwa gukorwo ginya thiini wa family yanyu andu maiga atigani giki tigani uyu utatuonagia. In fact, I heard someone akiuga mwana uria mukuru no bataire kunyita andu aria angi moko ugakorwo wina blame game andu othe ni marako blame ni tondu waki wa maundu maria we urathiira through kana hihi kaundu marona tai ofirite not kofero ofirite ona we na ruo unginyita mundu atia guoko na we mwenyewe ona ndwinyitite ona in fact ni ndaiguite mundu ngina guko gicagi akiuga atiriri ucio ndangihota kunyita aria nyina amatware Nairobi na we mwenyewe ona nduhota kuria no andu gicagi giothe maturite makobremete makionaga we ni ta kuria utenda guteithia andu no we mwenyewe ona we uri ona ruo ta David gaka ngai gigakiuga atiriri kamuhari ka mugwanja Daudi agikira muthinjiri imagine Daudi agikorwo kamuhari ga 6 reke tucoke hanini agikorwo ari thina-ini munene muno nigukorwo andu ake ni mari na maruru maingi ni mendaga kumuhura na mahiga ni undu wa ciana ciao gutahwo no mwathani ngai wake akimumiriria riria andu magukirira tondu ngai ni uyu hoti waku ngai ni uyu ndu uria ungihota na uria utangihota riria andu manjia gukublame makiuga ni wahuthiraga mbeca uru na we ni uramenya biu ona mbia icio ni gukomba gukombete ngai ni okaga agagwikira hinya otoria kiugo kia ngai kiuga thiini wa ibuku ria Luka 22 kamuhariga 44 na 42 ati Jesu Kristo niria gikombe giki aigire kieherio akiuga awa jehereria gikombe giki kia maruo na kia mathina ngai agituma muraika agioka akimumiriria muthenya wa umuthi ngai ni agutumanire muraika wa gukumireria ni tondu wa mathina maria winamo maruo maria winamo na nikio muthi ndakwira ndukae gukua ngoro ringi ngai hamwe nawe nigetha agwike maundu mega mautugi makugegania nginya ndurire cia kuona cikaiga tithero ni kuri ngai angikorwo na mathina maria arari namo ni atoranitie kiugo kia ngai kiriga atiri kamuhari ka mugwanja Daudi agikira muthinjiri ngai Abiatharu muru wa Hameriku atiriri tandehera ebodi nake akimurehera
Ndĩreciria ũcio nĩ mũthĩnjĩri Ngai otorĩa Ngai andũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ ngũrehere ndũmĩrĩri ya gũkwĩra atĩ nĩ gũkwagĩra tondũ Ngai witũ muoyo nĩ gũkwagĩra makĩria tũnahĩtũkĩra maũndũ marĩ ruo na marĩ magigi na maritũ no Ngai agĩtũmĩrĩria ta David na gũkĩagĩra o rĩngĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkwagĩra we ũraikĩrio mahiga nĩ gũkwagĩra we ũrarĩrĩrwo nĩ gũkwagĩra we ũtahĩtwo nĩ gũkwagĩra we ciana ciaku itahĩtwo na nyũmba ciaku igacinwo na wĩra waku ũgathongomana ũkabutwo nĩ gũkwagĩra atĩ nĩ gũgwĩka atĩa nĩ gũkwagĩra Kamari ka-8 nake David kana Daudi agĩtuĩria ũhoro he Mwathani akĩmũria atĩrĩrĩ haleluya rĩu ũhoro ũyũ nĩguo ndoka gũkũrehere ũrĩa David atuĩririe rĩrĩa David aigire areherwo mũthĩnjĩri Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ tondũ atumia akwa nĩ mathire rĩ tondũ atumia andũ aya marenda kũhũra na mahiga nĩ mairwo rĩ tondũ indo citũ nĩ cirwo rĩ kũrĩ ũndũ kũngĩkĩka no hote kũmakinyĩra no hote kũmapossess rĩngĩ no hote kũmatoria no hote gũcokerio indo ciakwa ũguo nĩguo David aroria thĩinĩ wa Kamũhari ka-8 nake David agĩtuĩria ũhoro he Mwathani akĩmũria atĩrĩrĩ nũmĩrĩre arĩa matũtharĩkĩire na maratũtaha ũguo nĩguo David oragia hĩndĩ ĩrĩa Ngai akomereria nĩ agwĩkĩraga hinya thĩinĩ wa kanua gaku ũkahota kũhoya nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩgũtwĩraga atĩrĩrĩ Kamũhari ka-4 marĩrire nginya hinya ũgĩthira wa kũrĩra magĩcokanĩria maremirwo nĩ kũrĩra rĩngĩ makĩona reke twĩhũgũrĩre njama ũyũ nĩwe tũrehithĩirie mũtino nĩwe tũmire ciana citũ ciũre David hau arigĩtwo ona ndarĩ na hinya wa kũrĩra rĩngĩ andũ nĩ mamũkĩrĩra akĩona kĩrĩra gĩakwa kana ũteithio wakwa na umire kwĩ Jehova rĩrĩa andũ magũkĩrĩra rĩrĩa indo ciaku ciathira rĩrĩa indo ciaku ciataha rĩrĩa mwanangĩko wa gũkora ũteithio waku rĩ no umire kwĩ Jehova andũ no mage gũgũtambũra we andũ arĩa meciragia no magũteithie hĩndĩ ya ihinda ta rĩu nĩ gũtirika matirikaga mũndũ ũrakĩona David arĩa maima nao nĩo manjia kũmũtirika na meciria ũrĩa makũmũhũra na mahiga nĩ ndiũĩ kana we wanatirikwo nĩ andũ arĩa ũreciragia nĩo arata acio aku ũtũrĩte wĩ associated nao makagarũrũka ũguo makaiga ata hatumjui o ta Petero hĩndĩ ĩrĩa akanire Jesu Kristo akiuga niĩ ona ndirĩ ndamuona nĩ tondũ wake hĩndĩ ya mathĩna gũtirĩ mũndũ wendaga gũtuĩka associated na mũndũ wĩna thĩna me I am a witness andũ nĩ agwa harĩ metagwo agwa harĩ rĩrĩa wĩna kanyamũ wĩ wa bata mũno no rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ gũtirĩ mũndũ wendaga gũtuĩka associated na mũndũ ũtarĩ kĩndũ makiumagara gũthiĩ kũrũa mbara marĩ no camba mũno no rĩrĩa monire David mũthenya na hinya kũringana na ũrĩa meciragia magĩciria mamũhũre na mahiga imagine magĩciria mamũhũre na mahiga no nake David akĩmenya thiri na rĩu thiri ĩyo nĩyo ndoka gũkũrehera mũthenya wa ũmũthĩ ya kũrongoria Ngai rĩrĩa maũndũ makinya harĩa makinyaga andũ ta hau makinyĩte David rĩ kũrongoria Ngai kũhoya kĩrĩra kwĩ Mwathani aingĩ twanathi kũhoya kĩrĩra kũrĩa gũtarĩ ũteithio witũ aingĩ rĩrĩa maũndũ makinya hau mathiaga kwaganga karĩ kĩnjũkĩrĩirwo ũguo karĩ gani ta njĩra nĩkĩ kĩrathi na mbere ũgathi kũhoya kĩrĩra kũrĩa gũtarĩ angĩ magathiĩ gũconsole arata ao magathiĩ na kũrĩa gĩcagi kũrora karĩ kĩ kũhanĩte ũũ no David rĩrĩa maũndũ mamũritũhĩire akĩhoya kĩrĩra kwĩ Mwathani kiugo kĩa Ngai kĩraiga Kamũhari ka-8 nake David agĩtuĩria ũhoro he Mwathani akĩmũria atĩrĩrĩ nũmĩrĩre arĩa matũtahire na matũtharĩkĩra nũmĩrĩre arĩa maratũtharĩkĩire na maratũtaha hihi nĩngũmakinyĩra nake tondũ nĩ wama we wama Ngai we
wama, we wama, Ngai we wama. Nake Ngai agĩkĩmũcokeria atĩrĩrĩ, nĩ ũkũmakinyĩra na ũhonokie andũ arĩa maratahĩte. David arauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũmakinyĩra, nĩ tũgũcokerio. Hallelujah. Nĩ ngũmakinyĩra, ndĩmarũmĩrĩre. Ĩyo nĩyo yuma topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Can I pursue them? Ndĩmarũmĩrĩre, nĩ ngũmakinyĩra, nĩ ngũcokerio indo ciakwa iria ciĩtwo. Rĩrĩa warongoria kĩrĩra kwĩ Mwathani, ona angĩkorwo indo ciaku nĩ ciĩtwo na igatahwo, ũthiĩ mbere kũrongoria kĩrĩra kwĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ wama, nĩ akoragwo na anja. Na rĩu anja arauga atĩrĩrĩ, nĩ ũkũmakinyĩra, ona nĩ ũkũhonokia arĩa matahĩtwo. Mwĩroreri wa Pacific Waves, Ngai na indo iria ciothe we ũrabatara thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, no etereire tu ũmũhoe kĩrĩra, ũmũrie atĩrĩrĩ, mbataire gwĩka atĩa, kĩrathimo gĩakwa gĩkũ, indo iria ciakwa ciairwo rĩ, no njokerio. Anja nĩ hũthũ, arauga atĩrĩrĩ, nĩ ũkũmakinyĩra na ũcokerio na ũhonokie acio matahirwo, ao nginya atumia aku na ciana ciaku na ũtonga ũrĩa wothe aici kana arĩa maramũtharĩkĩire maratuĩkire a gũthiĩ naguo. Ririkana haha David nĩ kũhũrwo arahũrwo na mahiga. Ririkana haha andũ othe nĩ mamũtirikĩte. Ririkana haha hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũrũngamĩte nake, no akĩmenya tondũ andũ othe kana maũndũ mothe nĩ mathombocana, reke niĩ nduĩrie kĩrĩra kwĩ Mwathani. Na nĩkĩo tũiguaga kiugo kĩa Ngai gĩkiuga, nĩ ngũtira maitho makwa na igũrũ kũrĩa ũteithio wakwa umaga. Jeremiah 17 verses 5. Mũndũ wothe mwĩhoki wa thĩ, mũndũ wa thĩ nĩ mũrume. Rĩu nĩ ũkũmakinyĩra, nĩ ũkũmahonokia. Kĩu nĩkĩo kĩũria ngwenda wĩyũrie, na ti ũnjũrie, ũrie Mwathani, tondũ nĩwe watũhe ndũmĩrĩri ĩno. Kiugo kĩa Ngai kĩmwetu nĩ muoyo, nĩ kĩmũrĩ gĩtũmũrĩkagĩra njĩra. O ũrĩa ũrakĩigua gũgĩthoma ona gũgĩtaũkwo, noguo gĩgwakaga makĩria. Nyitanagĩra na Kĩarie wa Prestige o mũthenya tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo, agĩkũrehera ndungata cia Ngai kuma ituri ciothe cia thĩ, igatambũrũkia kiugo, igakĩenjera, we nawe ũgataũkwo ũndũ ũtaroĩ. Kwenjera kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television, a place of nourishment. Hallelujah. Ithuĩ kũu Misiri rĩu nĩkuo tũrutĩtwo nĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ atũnengere thiri atĩ andũ aya rĩ no ndĩmakinyĩre, indo ciakwa no cicoke. Mwathani nĩguo ndĩrarĩrĩra kĩoro, niĩ ndiĩ kana nĩruona mũndũ akĩrĩrĩra kĩoro, nĩ thoni. David anyikinyĩtwo hau, aigua atangĩra thĩ ĩmũmerie, nĩ tondũ wa thoni. Ndarĩ ciana, ndarĩ atumia, nĩ mairwo, arata ake nĩ mamũmĩrĩra, no nĩ mamũtirika, kwĩtagwo kũmũkĩrĩra, makĩmũkĩrĩra, makĩmũtirika. Andũ arĩa atũrĩte ateithĩtie, imagine David nĩwe wamateithagia, no agĩkinya handũ makĩmũgarũrũka ta ngerwa, makĩmũrũga, makiuga uyu jamaa uyu anastahili kufa. Nĩ ndiũĩ kana nĩ rwakinywo handũ ta hau. Nĩkĩ gĩtũmaga Ngai atũnengere kiugo ta gĩkĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai twĩragwo nĩ tawa wa magũrũ maitũ rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga kiugo ta gĩkĩ gĩtũkorerere? Kiugo ta gĩkĩ rĩu ũkaiguaga kũrĩ mũndũ ũkwendaga kũhũrwo na mahiga, o ta mũtumia ũrĩa nake wendaga kũhũrwo na mahiga. Na kĩambĩrĩria nĩ ngwĩrire ndakũrehere ministry ya Jesu Kristo, huduma ya Jesu ũrĩekaga. Andũ acio mathinĩkanĩtio, andũ acio matetwo, andũ acio maroneka, andũ acio mairwo na mahiga,
andũ acio matirikĩtwo, andũ acio maiyĩtwo, andũ acio mathinĩkanĩtio, andũ acio marutĩtwo nguo magatigwo uchi. Nĩdio kana we mũrute nguo kanĩkwo kĩng'ang'a-inĩ. Acio nĩo Jesu Kristo akoragwo agĩthaĩrĩra, kana nĩkĩo gĩtũmi gĩake gĩa gũka. Kiugo ta gĩkĩ gĩtũkora nĩ kuuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩ makoraga mũndũ. David agũkorwo arĩ mũthamaki nĩekorire gatagatĩ-inĩ ka mathĩna. Ndũkaigũkĩra ũguo wĩyũrie karĩ kĩ maũndũ maya mangorete. Werora ũguo raini yaku wone hatirĩ handũ ndĩna kameni. Ona Jobu arĩ o handũ ta hau. Rĩrĩa maũndũ mamũritũhĩire makĩmũthongomanĩra, but the secret is ũteithio witũ wĩna Jehova. Ngai ararora ũguo akona rĩu kĩrĩa David atigĩtie no kamuoyo ka ngũkũ, na kau nĩko ngũka kũhurutĩra na kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, David wacha kujali, makinyĩre maime thutha, nĩũkũmanyita na ũhonokie andũ acio angĩ. Nĩkĩ kĩratũma Ngai arekererie andũ acio maiyo rĩrĩa David me mbara-inĩ? Nĩkĩ kĩratũma Ngai arege kũmarũĩrĩra? Nĩ tondũ waku mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ko Ngai nĩarũĩrĩire David anyite akona acio kana acio mamatahaga magũrũ kana mahũre na ũtumumu. Rĩu situation ĩrĩa we ũkoretwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ, tũtingĩona kiugo gĩa gũtũmĩrĩria gĩtwĩre atĩrĩrĩ, no tũnyite indo iria citũ cirairwo, no tũcirikave ciothe, na no tũhonokerio nginya maũndũ marĩa ũreciragia we nĩ makuire na magĩthikwo. Gũtirĩ mũndũ warĩ na guarantee kana aici aya kana aya matahĩte andũ aya rĩ nĩ moragire andũ, na nĩkĩo tũgĩthoma wĩiguire matioragire mũndũ ona ũmwe. So andũ aya marahũra David na mahiga no ko mareciria andũ aitũ, atumia aitũ, ciana citũ nĩ cikuire. Rĩu nao makona no mabataire gũkua tondũ ona ithuĩ nĩ ta tũkuĩte twĩ muoyo. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, indo ciaku nĩ ũgũcokerio. Gũtirĩ makania kĩanangĩki kĩrĩa kĩrokĩte, gũtirĩ makania ũkĩrĩirwo kĩasi kĩigana atĩa. Ũhoro wa ma nĩ atĩ by the moment ũkũ acknowledge Ngai, ũmwĩre Mwathani, nĩ njũĩ njĩra cia gũtũma nyite indo ici ciothe wĩnacio. Ũtonga ũrĩa wothe ndĩrabatara wĩ thĩinĩ wa thito yaku, nĩ tondũ ndĩnyihanyihagĩrwo, thito ya Ngai ndĩnyihanyihagĩrwo. So kĩrĩa gĩothe ũrabatara, ona icio ũreirwo, ona mĩrango ĩrĩa mĩhinge, ona mawĩra marĩa matarĩ manekana, according to Jeremiah 33:3, atĩ ta njĩta wone ngĩkuonia maũndũ matarĩ maiguĩka, matarĩ mathugundwo, matarĩ monwo kana gwĩcirio nĩ mũndũ. Rĩu macio nĩmo ndĩrona David areta Ngai, arathiĩ kũhoya kĩrĩra kwĩ Mwathani. Tũhoyaga Ngai tukamwĩra Mwathani tũteithie, Mwathani nyonia njĩra, nyitana guoko, nũkamia rĩngĩ, njokeria kĩrĩa gĩakwa kĩiyĩtwo, nĩ tondũ nĩ ũcokanagĩria. Gũtirĩ kĩndũ kĩana ta kũmenya Ngai nĩ arehanagĩra mathirĩ. Na nĩkĩo tũthoma kiugo kĩa Ngai tũkona nginya arĩa matahĩtwo kana arĩa makaga gũtahwo, ta mũtumia ũrĩa warĩ na tũmaguta tũnini ndigithũ-inĩ ĩmwe, ciana ciake ciokĩte gũtahwo, agĩthiĩ kũrongoria kĩrĩra kwĩ ndungata ya Ngai, akĩmũnengera instruction ũrĩa agwĩka. Na rĩu mũthenya ũmũthĩ Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgũcokerio. In fact, Daudi rĩrĩa athire kũhoya kĩrĩra, tondũ Ngai ahũthĩraga kanua ka ndungata ciake, na nĩma nĩ wega mũno o kiugo kĩrĩa twathoma haha mũthenya wa ũmũthĩ kana rĩrĩa rĩothe tũrĩthomaga na ndungata iria ciokaga gũkũ Pacific Wave ciothe ũkamenyaga nĩ Ngai ũgũtũmanĩire. Ena nja rĩrĩa rĩothe ũratuni TV yaku ũkaingĩra kwĩrorera mĩtambo ĩno ũkamenya nĩ kũrongoria kĩrĩra Ngai araiga atĩa. Tondũ nĩ ndĩrabutirwo wĩra rĩ, Ngai araiga atĩa kũhĩtũkĩra ndungata ciake. Tondũ David tũrona rĩrĩa mamũkĩrĩire athire kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, nake akĩmwĩra makinyĩre, nĩ ũkũmanyita na nĩ ũkũhonokia andũ arĩa maiyĩtwo. Rĩu Ngai araiga atĩa season ta ĩno rĩ? Ngai araiga atĩa? Ngai araiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe kĩraiyĩtwo rĩ, kana kĩrĩa ũthũka
ũthũkangĩirio rĩ nĩ ũgũcokerio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. David akiuga nyũmbĩra ngorwe ĩngĩ ĩtarĩ na mĩthia ĩrĩ ĩtĩkĩtie tu o we wiki Ngai nĩgetha ndikanehie ngĩdoubt kiugo kĩa Jehova. Tarĩu niĩ kiugo gĩkĩ ndĩrakĩamũkĩra na ngakĩhitha thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ tondũ ona niĩ no gũtungata ndungataga. Otherwise Ngai ahũthĩra kanua gakwa akĩenda gũkwarĩria we atĩ nĩ ũkũmanyita. Okorwo nĩ ũrathinĩkanĩtio, okorwo nĩ ũrokĩrĩirwo, we nĩwe mũhonokia wa bamĩrĩ yanyu. Andũ acio maragũkĩrĩire ũngiuga ndũgũcoka kũmohoera nĩ kũmaigua ngĩmaiguaga marĩ kuo ngũmwĩra tũigua yarĩ ya Wakahare marĩ kuo ta Wakahare. Otherwise we nĩwe deliverer wao tondũ David nawe ũramahonokia. Ũngĩthoma kĩanda kiugo kĩa Ngai kĩraiga rĩrĩa ahoire kĩrĩra akĩrwo ũrĩa gwĩka amaime thutha nĩ ekũmanyita na amahonokie no thabarĩ moire. Angĩ makiuga nĩ ũrimũ no ko kũrĩ mũndũ ũkuonaga ũkĩhingũrĩra Pacific Wave kana ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai akaiga ko tarĩ wĩra wa kũruta. Ũngĩthoma hau kĩanda kiugo kĩa Ngai kiuga kũrĩ maregire makiuga atũtũragia ũrimũ-inĩ nĩwe ũratũmire tũiyo rĩu ningĩ aratwĩra tũmakinyĩre. No rĩrĩa watambũra Mwathani nĩ atũmaga indo cianyu kana bamĩrĩ yanyu o acio magũkĩrĩire magagũtiganĩria magatuĩka a kũhonokio. Rĩu we wĩ hau tokorwo nginya mũtumia waku nĩ orĩte pasu ndũgatiganĩrie thiĩ na mbere na kũrongoria. Tokorwo he andũ ũraikagia tũmistari tũtagwo tũmistari ũkona ta ai ũgaikia moko ai nĩ ndanoga. Apana, pasu nĩ ũkũnyitũkia kĩrĩa wendete. Atumia acio a David nĩ amanyitire ũtonga wao nĩ wacokire. Ũguo ndũgatiganĩrie ndũgakue ngoro. Ta imagine ko David nĩ akuire ngoro akiuga ndĩkũhoya rĩngĩ akiuga ndigwĩtana rĩngĩ no kiugo kĩa Ngai kĩraiga thiĩ na mbere na kũnjĩta kĩrĩa gĩothe ũrabatara ndĩ nakĩo. No nĩ arenda kũigua tu mũgambo ũraiga atĩrĩrĩ Ngai ndeithia, Ngai nyonereria, Mwathani thiĩ mbere yakwa nũnganĩria gwĩtagwo kũrũngaria. Isaia 45 verses 2 and 3 rũngaria mũtũrĩre wakwa kũrĩa wagonyokire ndacoka magomano-inĩ ma njĩra. Mwathani nyonia njĩra ĩrĩa ngũgera nake Ngai agagĩkuonereria agakwĩra ĩno haha. Onako nĩ wĩra wahingĩtwo ĩra Mwathani ndinarĩkia. Mũgĩkũyũ akiuga ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda. Mwathani ndingĩtigana nawe o ta Jacob ndingiuma o ta ndathimĩte. Ndũkae kũnoga atĩ tondũ wĩra waku nĩ ũrahingirwo atĩ tondũ mũtumia kana bamĩrĩ yaku nĩ thirĩte. Menya nĩ Saitani ũmũrehithĩirie mũtino. According to 1 Chronicles 21 kamũhari ka mbere atĩ rĩrĩa ngoma arenda kũrehithĩria bamĩrĩ mũtino nĩ kũincaitaga andũ. Ndũkae kuona maũndũ mathirĩte ona Ngai mũnene ũgũgũteithia. Uguo na kono no kũgwa gwenda kũgwa moko-inĩ ma Ngai nĩ tondũ etha nyingĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga tũtũragio nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Tũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũngĩrũgamia mbere ya Ngai tuge atĩ nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo ithaa ta rĩrĩ na mahinda ta maya nĩ tha cia Jehova. Na nĩkĩo ũrona David nĩ arathiĩ kũrongoria kĩrĩra kwĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ oĩ Ngai nĩ wa tha nyingĩ no amũiguĩre tha na amũriũkĩrie maũndũ make marĩa makuĩte. Ona ũguo noguo ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ makania kana mũtũrĩre waku nĩ gũthikwo thikĩtwo. Gũtirĩ makania kana nginya andũ manyitĩte mahiga makũhũre. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ Ngai nowe wĩna anja ya mũtũrĩre waku. Menya tu ũteithio waku no umire kwĩ Jehova. Rĩrĩa watiganĩirio nĩ andũ tio makũmbire. Ngai niwe wakũmbire ena gĩtũmi na kĩene kĩa mũtũrĩre waku. Mwĩroreri wa Pacific Wave hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa USA tamenya Ngai nowe wĩna anja ya kiugo ũratũra ũthirĩkaga ũkĩũria gwĩka atĩa. Kĩhiko gĩakwa nĩ kĩhanaganĩte. Pursue, fight for your marriage. Ciana ciakwa nĩ ciĩtwo nĩ bangi. Pursue, fight for your children. Nĩ megũcoka back to normal. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga prodigal son
ni anyaririkite na karutwo kwao no riria kambire back to senses waithe witũ no kuo kwĩna indo iria njega. Rugano rũu rwa political sand rũkoragwo rũgĩtũruta atĩ ona rĩrĩa maũndũ mahĩngĩcanĩte tũrarĩanĩra na ngũrwe tũcoke back to our senses. Ũteithio witũ wĩkũ? Aigire niĩ nĩ ndĩrathĩnĩka haha na kwa baba kwĩna indo ciothe. I'm going back there. Ndĩthĩ ndiarahũrwo na mahiga akarĩra. Kiugo kĩake gĩatwĩra verses 4 marĩrire nginya makĩaga hinya wa kũrĩra. Ihinda rĩa kũrĩra rĩngĩ mwĩroreri wa Pacific Waves. Ihinda rĩa kũrĩra nĩ ihinda rĩa kũrongoria Mwathani. Nĩ ihinda rĩa kũmwĩra Mwathani nĩ matithe wĩra wakwa nĩ mũhinge. Nĩ ciana ciakwa nĩ mũthuri wakwa na rĩu Ngai no njokerio. Wĩra wakwa no ũcoke Mwathani. Ciana ciakwa no coke na ituĩke kĩrĩa waciũmbĩire. Tũthomaga kiugo kĩa Ngai tũkaigua mũndũ ũmwe wapagaĩtwo kwĩtagwo kupagawa na mapepo makamũruta kwao makamũtwara makaburi-inĩ makamũreduce to zero kĩndũ hatarĩ. Mũndũ ũratwarwo makaburi-inĩ arĩ mũkuũ muoyo mamũreduce to zero. No rĩrĩa Jesu Kristo okire ministry no ngũreire ya Jesu ya gwĩka wega ngoma 2,000 ciarĩ kĩongo kĩa mũndũ ũcio. Kiugo kĩake kiugaga ngoma ici ciingĩrire ngũrwe 2,000. No korwo hiwe nĩ tũtano nĩ hihi tũkũpagawĩte no korwo nĩ 2 hihi no korwo na ndĩna gakuota gaka na hena tũkoma tũrathumbũra hihi tũgereirio ũguo cukari-inĩ kana cai-inĩ. Tone icio ciarĩ 2,000 cikamũruta kwao ikamũtwara na kũrĩa makaburi-inĩ cikamũtua kĩndũ hatarĩ. Tondũ ũcio nĩguo mũbango wa ngoma wa gũgũtaha kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo magagũtiga wĩ kĩndũ hatarĩ na ũgatuĩka wa kũkĩrĩrwo. Andũ makanjia gũkũ-blame tondũ wĩ empty. But I thank God tonight nĩ tondũ kiugo gĩake kĩraiga atĩrĩrĩ wona twacokerera Jehova tũmũrongorie tũmũrie Mwathani ũtonga witũ nĩho akaiga wĩho. Niĩ ngona spare parts cia kĩrĩa gĩothe ũrabatara. Ona angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩiyĩtwo angĩkorwo ngari ta ĩno tũtwaraga gũkũ nĩkona spare parts rĩ no ũtonga ũcio waku ũiyĩtwo nĩ mũcukani. Ngai ena spare parts cia ũtonga waku. Ngai ena spare parts cia kĩrĩa kĩthũkangĩtio. Onakorwo nĩ kaigangio gaku gathũkĩte Ngai ena spare parts cia kaigangio gaku. Kaĩra Mwathani ũmwĩre nĩ njũĩ wĩna spare parts cia ini rĩrĩ rĩakwa korwo nĩrĩo rĩhĩte cia magũrũ makwa. Pasu rongoria Ngai thaitha Ngai mwĩre Mwathani nĩ njũĩ ndũndigĩte o ũguo. David akĩpasu agĩthiĩ akĩmaima thutha kũringana ũrĩa Ngai amwĩrire. Mahoya nĩ mabungũra indo icio ciaku citahĩtwo. Kũrongoria Ngai tiga kwĩnyita rũthĩa. Nĩ wĩnyitĩte matukũ maingĩ kuma macini njũĩ ũtũrĩte wĩnyitĩte hau. Rĩu ti ihinda rĩa kwĩnyita rũthĩa. Ngai atwĩrire aratũingĩria season ĩngĩ njerũ na season njerũ yũkaga na mambo brand new things. Yũkaga na maũndũ merũ na rĩu maũndũ merũ maya nĩmo ndakũrehere atĩ no ũcokerio kĩrĩa gĩothe kĩraiyĩtwo. Wega wa Ngai nĩ tondũ ndacokagia o kĩrĩa kĩiyĩtwo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Job 42 kiugo kĩa Ngai kiugaga acokagia double portion kĩrĩa kĩiyĩtwo na kĩngĩ ũtoĩ kĩrĩa Ngai akoretwo akũigĩire. Double portion kĩu gĩthũkangĩtio nĩ thũ unarejeshewa. Bora tu nĩ ũkũmenya Ngai nĩ ũheanaga. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ o kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo kĩiyĩtwo ndĩrenda tũgĩcoka kĩbindi kĩu kĩngĩ twĩtware mbere ya Ngai tũmũthaithe twĩ hamwe nawe. Ti niĩ we wĩkone ũrĩ na niĩ ndĩkone no ndĩ nake ũrĩa ũngĩ ekone ĩrĩa ĩngĩ tũrũgame matũũra-inĩ. Onakorwo nĩ thayũ waku ũrĩte no ũcokerio. Akorwo nĩ gĩkeno gĩaku kĩũrĩte no gĩcokio. Akorwo nĩ matumbĩ ma nda yaku nĩ kũrĩ andũ matunyirwo matumbĩ nĩ ngoma magĩtuĩkio thata. Ngai no agũcokerie tondũ ngoma nĩwe wĩiyaga.
ngoma nĩ waya matahaga andũ wĩra wa ngoma nĩ kũiya kũraga na kũnyarira na nĩkĩo ũrona arabaka maiya agacoka gũkĩra David amũrage but I thank God rĩrĩa twamenya maũndũ mothe nĩ macokagio rĩu kona ĩyo rĩ family citũ tũci present mbere ya Ngai kĩrĩa kĩiyĩtwo akorwo nĩ ciana citũ ciĩirwo gĩthomo gĩacio akorwo nĩ mawĩra maiyĩtwo akorwo nĩ thayũ akorwo nĩ gĩkeno akorwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ akorwo nĩ o kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo we nĩ ũĩ akorwo nĩ mũthuri waku tondũ athuri nĩ maiyagwo nĩ njohi na gũkũ bara kana makaiywo nĩ tũcungwa kana ona atumia nĩ maraiywo thikũ ici gũtigokiuga nĩ mũthuri o kĩrĩa gĩaku kĩiyĩtwo you can recover all in the name of Jesus wona twarongoria hallelujah kĩgongona nĩ kĩagĩre kĩrĩa gĩtetagĩra andũ kuma kũrĩ magongona mangĩ mothe onacio matahanaga no magongona marutaga kana ciarĩ igongona cia andũ arĩa oru na rĩmwe igongona cia andũ arĩa oru nĩ ihotomagia mũndũ magatũma andũ marĩre magathirwo nĩ hinya rĩrĩa maũndũ magũkĩrĩra kana igongona ingĩ cirakwarĩrĩria na kũu cia chawi na cia ganga nĩ tondũ waigua nĩ kũrĩ gũtahwo igongona icio nĩ ikoragwo ikĩaria na nĩkĩo tũrameta andũ agũtahana andũ arĩa matatwendithagĩria maũndũ mega andũ arĩa mendaga tũhuke andũ arĩa maiyaga indo citũ andũ arĩa maigaga tũtigũtherema andũ arĩa maigaga ithuĩ tũrabatara o gũkua no rĩrĩa twamenya thiri tũkamenya atĩ ũteithio witũ wĩna Jehova na nokĩo nĩ kũrongoria athire kwĩ mũthĩnjĩri Ngai kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩanjia kũmũtetera ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thiri tu ndĩrakũhe atĩ rĩrĩa maũndũ makũritũra makinya hau makinyĩte kana harĩa manakinya andũ arĩa angĩ tondũ andũ nĩ makinyagwo kũndũ ũkamenya Ngai nĩwe tu ũkoragwo na anja nĩ ndigũkwĩra atĩ maũndũ matikũingĩha maũndũ nĩ maingĩhaga no ũngĩgĩkoma tondũ ko David nake anjirie kũrĩra kana anjie kwĩiguĩra tha mangĩakorirwo me handũ hatĩka-inĩ nĩ angĩoragirwo no rĩrĩa amenyire thiri akĩmenya thiri nĩ gwĩta Mwathani thiri nĩ gũkaĩra Ngai ũteithio wakwa no umire kwĩ Jehova akĩmenya ũteithio wakwa nĩ ndamenya ndũrĩ kũrĩ andũ aya tondũ matirangĩciguĩra nginya tha reke Ngai Mwathani nake agĩtuĩka wa gũcokeria indo ciake na cia andũ arĩa angĩ rĩu we ũrũgamĩte hau kiugo kĩa Ngai kĩũragia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 5:1 no cio kũrũgama ithenya-inĩ arũĩrĩre itũra rĩtuĩke rĩa kũhonokio mũndũ ũrĩa ũrarũgama nĩ niĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ David na nĩkĩo ngwĩrĩra kũrehere ministry ya Jesu Kristo ĩkoragwo ya gwĩka tuo maũndũ mega gũtikũmakania kana twĩna maruo gũtikũmakania kana nĩ tũkĩrĩirwo nĩ andũ gũtikũmakania kana nĩ tũtirikĩtwo ithuĩ no ithuĩ twĩna mũsaada wa andũ acio rĩrĩa twarongoria kĩrĩra kana twahoya Ngai nĩ tũgũtũma family citũ irekererio nĩ thũ nĩ tũgũtũma atutahi magongona macio mangĩ mothe makire na kĩgongona kĩa Ngai kĩa barare na gĩtuĩke ga gũthamaka nĩ ngwĩraga wega kũrĩa Ngai arathamaka gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ũngĩthamaka na rĩrĩa tũreta Mwathani tũkoragwo tũkĩmwĩra ũreke ũthamaki waku ũke thĩinĩ wa nyũmba ici citũ thĩinĩ wa indo icio citũ ũthamaki waku ũke Ngai thĩinĩ wa gĩthomo gĩakwa thĩinĩ wa wĩra wakwa onakorwo nĩ ũrahingĩtwo Mwathani nĩ ahingũraga mĩrango kĩhingo kĩa ũndũ ũmwe nĩkĩo kĩhingũro kĩa mũrango ũcio ũngĩ ũguo nĩguo mũtugo wa Ngai o wa gwĩka wega ana nĩkĩo Jesu Kristo eraga arutwo ake mũngĩgathiĩ kũndũ mũmenwo gũkũ mũthi gũkũ kũngĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩ ona maũndũ mangĩ mega maroka wakaĩra Ngai we wĩroreire Pacific Waves na ndũrĩ mũhonoku no nginya ũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo kĩmenyanĩte na Mwathani tondũ kĩgongona kĩa Ngai nakĩo gĩgĩtetanagĩra arĩa metanĩtio nake nĩ ũkĩ David arĩ mũndũ wa Ngai matũra makĩinanaga marĩ ndũgũ so angĩkorwo ndũhonokete no nyende ũcokere thutha wa kauge Mwathani Jesu nĩ ndaigua kiugo gĩaku atĩ ona maũndũ manditũhĩire o manditũhĩire nĩ kũrĩ na anja thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ndenda kuga na kanua gakwa kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo ndakũnengera mũtũrĩre wakwa wothe ũndongoririe kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka Jesu nĩ Mwathani amen angĩkorwo wahoya ihoya rĩmwe hamwe naniĩ no nyende nginya ũkĩnyandĩkĩre ka message ũnjĩre Nancy nĩ ndĩrakĩhonokire nĩgetha ngũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ tithuĩ tũhonokanagia nĩ Jesu Kristo honokanagia na nĩkĩo ngwĩrire ministry ĩrĩa ndĩrakũrehere na tondũ okire nĩ tondũ arĩa mohetwo salvation nĩyo kĩohoro kĩrĩa kĩa mbere mũndũ akoragwo akĩohorwo rĩrĩa wahonoka ndũngĩhota gũ celebrate the goodness of the Lord wĩnja ya itũra so kũhonoka nĩ kĩndũ kĩa mbere benefit ya mbere ya ministry ya Jesu Kristo nĩ honokio nĩ tondũ ngwĩraga ona kono tũrĩ muoyo ũyũ wa gũkũ thĩ ĩno nĩ kũrĩ ũngĩ wa kũrĩa matu-inĩ reke tũhoe Jehova Ngai mwene tha na hinya na ũhoti nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩĩa twaiga wĩ Ngai we nĩwe twakũhoya Mwathani
kiugo gĩaku ti complicated ũraiga rĩrĩa maũndũ matũritũhĩra rĩrĩa twokĩrĩrwo nĩ thũ Mwathani tũgagwĩta nĩ ũrĩ tũteithagia rĩu Jehova Ngai kũrĩ mawĩra mahingĩtwo ithe itũ wa matu-inĩ kũringana na kiugo gĩaku ũrĩa kĩaiga atĩ David nĩahotire kũpasu na kũrikaba kila kĩndũ ndahoya rikaba rĩa kĩndũ gĩothe Ngai kĩũrete kana gĩgathũkangio nĩ thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũrĩ ndungata ciaku Mwathani nĩ wega Ngai arĩa nao matuĩkĩte akũrwara Jehova Ngai nĩ tondũ wa mĩtũnda yaku nĩ tũhonaga arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ Mwathani tambũrũkia guoko gwaku kũrĩ ũhonanagia nakuo hutia o kĩga watwarĩria waiga wĩna spare parts cia mĩrĩ itũ replace na ingĩ njerũ Ngai ciĩga icio ciothe ithũkangĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩtũrĩre itũ yothe Mwathani twamĩneana moko-inĩ maku famĩlĩ citũ Ngai kũrĩa gũtarĩ thayũ ndahoya thayũ kũrĩa gĩkeno kĩairwo Mwathani ndahoya gĩtuĩke gĩa gũcoka maita ngiri kwa ngiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we mwega Ngai ndĩrathathimithia Pacific Waves o hamwe na our CEO Kĩari wa Prestige Mwathani harĩa arĩ Ngai ndamũhoera hinya na ũgima wa mwĩrĩ Mwathani ona arĩa angĩ othe tũkoragwo gũkũ mĩtambo-inĩ Ngai ndagũthaitha Ngai ũtũiguĩre tha na ũtuongerere hinya na ũgima wa mwĩrĩ Mwathani na indo iria citũ ciyĩtwo kana igathũkangio nĩ mũcukani o ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo na ndwĩyugithagia Ngai according to 1 Samuel 30 kũharũrũka ũguo Ngai nĩ matuĩkire akũrikaba twahoya Jehova Ngai ũtũcokerie kĩndũ na kĩngĩ uma kiugo gĩaku thutha Ngai no kĩhingie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe amũkĩra ngatho ciothe nĩ ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo o we Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho tuge amen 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 ngĩrĩkia mũthenya wa mũthenya ndĩrenda kũgeithia Kĩari nĩ ndiũ kũrĩa athire Kĩari wa Prestige tũtiĩraga gũkuona gũkũ mĩtambo-inĩ nĩ tũrakũmici may God bless you so much kũrĩa ũrĩ nĩ tũkwendete mũno nĩ tondũ wa gũtũnengera platform ĩno na njokerie mwĩroreri wothe wa Pacific Waves ngatho we ũkaga gũtũthikĩrĩria Ngai wa muoyo akĩrokũrathima na arĩa me mĩtambo-inĩ akina Saimo may God bless you so much andũ othe arĩa manyitĩrĩire mĩaro kũndũ guothe nginya gũtũma thitima yani maũndũ marĩa matũmĩte tabarĩra ĩno ĩtuĩke ya kũrĩkĩrĩra nĩ twamũcokeria ngatho na ngatho cia mwanya tũcicokerie Jehova Ngai ciothe tũcirũrũnganie cia Kĩari cia andũ othe ithuothe twĩ gũkũ tũcioe na igũrũ twĩre Mwathani o tiga nĩwe tũteithagia Ngai ithuĩ tũtingĩhota amũkĩra ngatho ciothe nĩ ciaku rĩu ngakiuga niĩ ndĩgĩtagwo Pastor Nancy Warũĩ kuma kũrĩa kanitha wa Jesus King of Kings Ministry kũrĩa mwena wa Mĩhang'o nĩ hĩndĩ tũragita kanitha ũngĩtũmĩra ibati rĩaku nĩ tũragita kanitha nĩ tũraramia ũngĩtũma ibati rĩaku mũcumarĩ waku Ngai wa muono egũkũrathima nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũtigakurĩrwo kana gũkĩĩa nĩ riũa kiugo kĩa Ngai kiugaga ũngĩgakuĩra Ngai mĩrigo yake nake nĩ agũkuagĩra yaku ũngĩkaba Ngai tarĩ ũguo ũmũkabe tondũ nĩ nyũmba ya Ngai ti yakwa niĩ gũkũ njikaraga kwĩna mabati no nyũmba ya Ngai nĩ tũrabatara mabati na mĩcumarĩ ũngĩtaru ũguo tũreta covering nake Ngai nĩ egũkamba mũtũrĩre waku na thakame ya Jesũ Kristo not ti ya must nĩ gũkũringana na ũrĩa Ngai agũgũteithia giving ndĩkoragwo ya must nĩ tondũ nĩ gũteithia gwĩtagwo atĩa kũrĩmĩra kĩgongona kũaca kupariria kĩgongona kĩu nĩgetha gĩgagĩgũtetagĩra tondũ kĩgongona nĩ gĩtetagĩra mũndũ ici ingĩ ciothe ũngĩkarĩ tarũ niĩ nĩ ndakovenantaga na Mwathani nĩ ũndũ wa ciana ciakwa ngera Mwathani tarũ nĩ ndirikana kanitha ya mbere ndekĩrire thitima ngera Mwathani ndaneana mbia ici no nĩ cia covenant nĩgetha ciana ciakwa itikanaingatĩrwo school fees imagine tondũ nĩ covenant keeping God ngakĩmwĩra Mwathani nĩ ndacovenant nawe nĩgetha ndarutire ngiri 30 na mũgwanja tũkĩcinyitanĩra yekĩragwo na 35 na ndĩrakwĩra ciana ciakwa ciarĩkirie thukuru ona cingatirwo na mũthenya ona ũmwe covenant nengĩ yani ndigũkĩenda gwĩkwĩra tũmaũndũ tũingĩ no God is a covenant keeping God no wĩkĩre na thiri kĩgongona kĩu gĩtũre gĩgũtetagĩra na ĩyo nĩ secret the secret of prosperity is giving na tũtikĩheanaga kila handũ nĩ gũkĩrũngama na wĩra wa Ngai so thaa ici nĩ ndeta o mũndũ wĩkũ Pacific Waves we ũthikĩrĩirie na mabeste maku ũngĩtũrehera ibati rĩmwe mere ibati rĩmwe nĩ ngiri mere mĩcumarĩ kanitha wa Ngai nĩ ũkũrĩka tweciragia hĩndĩ ya corona ĩgĩcokwo tũgakorwo tũrĩkĩtie unfortunately tũtiakĩhotire kũrĩkia na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ ndakĩmwĩra inyuothe kũu mũrĩ mũtũtũmĩre mabati na Ngai wa igũrũ nĩ ekũmũrathima namba yakwa nĩ 0721 199150 0721
909150 na no ugioke ona ugiciriki hamwe na ithuĩ no ugure nginya itĩ no ugure o kindu kiria Ngai agũgũteithia Proverbs 16:3 involve God what you are doing and he's going to make it successful. Involve Ngai ni kumuhusisha nginya tumali twako, unahusisha Mungu mali zako na atakubariki. Ti mutugo wako wa kwehoera no ni ndirahoya tu ona ngikihutio ukiuge ni ukugita kanitha we iki urenda ciringi 390 na Ngai wa iguru ni egukurathima. Ni njuĩ turathimitwo differently kenyo na kenyo ni koyanagira nda githweri tukaiga haba na haba ujazaki baba. May God bless you so much. I love you. Bye bye. Ginya made tafari ya kweruhirio hinya ni Ngai wa muoyo murathime. Bye. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment.